Nĩ ngatho nyingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ tukorwo nakĩo hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania nawe mwĩroreri wa Kameme TV akĩrĩ mathaa marĩa tũkĩnyihagia hwaĩ mũno tũgĩcira ndeto iria citwĩgiĩ na rĩu ngĩkwĩraga atĩ ũgagĩkuhĩrĩria muohĩrĩta ũcio na niĩ ndĩ haha twĩna atarania aitũ na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtarwo na tũkĩrwo maũndũ marĩa magĩtwĩgiĩ twakĩrora maũndũ ma Kimucii hihi maũndũ marĩa ũhĩtũkanaga na kũu mũciĩ namo ũkaigua ngoro yaku yakĩritũhĩrwo na ino wende gũkorwo ũgĩcokerio kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ maũndũ marĩa magĩkũgitagĩra hinya ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wawe ũthiĩte na mbere na gwĩtwarana na ithuĩ hĩndĩ ciothe na ũgagĩthiĩ na mbere na gwĩtwĩra atĩ tabarĩra ya Kwibanga nĩ koretwo ĩgĩkũguna niĩ tagwo Mũthoni wa Gacuri na nĩ ndagĩtinda wega mũno ndatinda na andũ a magegania mũno nĩngũkũmeithania na andũ arĩa twagĩtinda nao nĩgetha tũkĩmatambũre na thĩinĩ wa studio ndĩna atarani a magegania mũno Bishop na Wamũnga nĩ macokereirie tabarĩra-inĩ ya Kwibanga reke ndĩmarehe kũrĩ we na nĩgetha tũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie Wamũnga ndũkĩigue ũkĩrĩ mwamũkĩre mũno gũkũ Thengio mũno. Karibu mũno. Asante. Thengio nĩ tondũ wa gwĩcokereria Kwibanga. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na mega. Mũno mũno. Gĩtũgeithie. Thengio mũno ngwambĩrĩria onawe ona nginya Bishop. Ngai amũrathime nĩ ndakena nĩ kũmuona rĩngĩ. Tũtiĩrĩganĩte. Nĩguo. Na nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV wa ino ũmũthĩ. Na ngũre nĩ twagĩcoka nĩgetha tũkĩarie ũhoro ũrĩa wekĩrirwo ngoro-inĩ citũ wa family nĩgetha family igĩgĩthiĩ na mbere gũgĩcenjia. Akĩrĩ kuo. Niĩ ngũheaga mwĩhoko ngakwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ ũre no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩa gũteithia gũtuĩkania rũciũ koguo ndũkanyegenyie mũtambo na Ngai nĩ egũkũrathima mũno na ngĩrĩkia ũguo ndĩna ngeithi nyingĩ mũno nĩhetwo ngeithi nĩ timu ĩyo ĩtagwo encouragement na nĩ makenaga mũno magĩtwĩrorera me mwena wa Kitengera na nginya kanitha-inĩ kũrĩa ngĩhunjagia kũrĩa restoration Kitengera. Na Kitengera andũ nĩ meroragĩra Kameme. Nĩ eroreri a mavio na nĩega na nĩ ũrokĩona ndũmĩrĩri ũrĩa matũmaga. Thengio mũno. He mũtungatĩri ngũcemanĩtie nake wĩtagwo Kevas. Na nĩ ekũnjĩrĩte ndakinya gũkũ ngeithanie. Ndaigua ta ngũmũmenya ĩ. Yohana ta ũramũmenya ĩ. Rĩu rĩ. Na nĩ mũtungatĩri mwega tondũ ndaiyĩire kiugo kĩa ng'ondu na thutha. Nĩ okĩte kiugo-inĩ na mbere. Nĩ okĩte kiugo-inĩ na mbere. Thengio mũno nĩ twakĩamũkĩra ngeithi. Thengio mũno. Yecia nĩ ũrĩa wa kũrĩa CCI ya Dandora. Nĩ rĩo cio ndũhĩtĩtie. Asante sana Pastor Kevas to ĩkũgeithia Bishop. Karibu mũno ĩ. Nĩ wega nĩ ndakena. Makoretwo makĩmũria mwena wa Mũnga. Na rĩu nĩ njũĩ arĩa makĩkenagĩra tabarĩra ĩno nĩ njũĩ nĩ magĩkenete nĩ gũgĩtuona. Nĩguo. Karibu. Ona ithuĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwarĩria eroreri. Nĩguo. Na ona mwatwaga tũkoragwo tũthiĩte o wĩra wa Ngai haha na haha na nĩ tuoka rĩngĩ na koguo nĩ twanyita ũgeni mũndũ ũrĩa wothe ũrerorera ona ũrĩa ũtarĩ hwahũrĩrwo thimũ akĩrwo nĩ twaingĩra na nĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda kwaria. Nĩguo. Nĩ wega mũno. Ona niĩ ndĩ ndakena mũno ndagĩkĩmwamũkĩra nĩ njũĩ nĩ tũgĩthomaga wega na nĩ tũgĩtwarana hamwe oro wega. Niĩ ndatinda na niĩ kũrĩa mwena wa Banana nyuma na igongona inene kũu na Ngai akĩrĩ mwega na twagĩtindania na andũ a Banana na manjĩra ndoka haha ndĩkĩmageithie na nginya ona mũtungatĩri wako gwĩtwo Reverend Mwai anjĩri mũthona-inĩ twatindania nake gĩikaro kĩa magegania mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩkenera Kwibanga na mũthenya wa ũmũthĩ Bishop twĩna Wamũnga tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩtanie tondũ rĩngĩ wonaga kĩhiko kĩrarĩ kĩega kana mũciĩ ũrarĩ mwega andũ makahĩtania nĩ kaũndũ kanini tu. Na nĩ twanahutĩrĩria kũraihu guo rĩrĩa twanakorwo tũikarĩte haha no mũthĩ ngwenda tũthece harĩa ho nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ hĩndĩ no goka kaũndũ ta gaka twagĩrĩirwo nĩ gũgĩkarora na njĩra ĩhana atĩa na nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita guoko mũkĩrora bũrũri-inĩ witũ andũ anene mũno nginya ona andũ magĩtũgitagĩra gũkũ bũrũri-inĩ ingĩ nĩ thigari kana andũ anene mũno ũkaigua mũndũ nĩ oraga mwendwa wake hihi nĩ ũndũ wa kamahĩtia karekĩkire maraga kwaria na tũkaigua cases nyingĩ mũno mũndũ nĩ athecirwo kana tũkaigua mũndũ nĩ akuire hana nĩ ũndũ wa marakara hihi nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini na ndeto nĩyo tũgũkorwo tũkĩrora tũkĩmĩcũthĩrĩria tũkĩrika thĩinĩ wao nĩ tondũ hihi no mwĩroreri kũrĩa ona rĩu thaa ici no gũkorwo kũrĩ andũ makĩhĩtanĩtie na nĩ megũteithĩka twakĩaria ndeto ĩno na nĩngwĩkĩenda gũkĩra mwĩroreri witũ atĩ tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩitũ nawe ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri gũkĩnjũria kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ndeto ĩyo ndakorwo ngĩgũtarĩria namba-inĩ ya 211 mwena wa Facebook page itũ Kameme TV Kenya ona niĩ mwena wa Facebook yakwa fans mũthoni ngũkorwo ngĩkena na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩteithia
tũkageithĩka na tũkwanjĩria hau wa mũnga nĩ wonaga tũmaũndũ tuoka mũciĩ-inĩ kana harĩa andũ marakĩrutĩra wĩra kana kũrĩa guothe mũndũ aratugĩtwo itũũro-inĩ tũmaũndũ tũnini mũno tũgatũma andũ mahĩtanie hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria marakara kana andũ mahĩtanagĩria hihi maũndũ-inĩ ta marĩkũ nĩgetha tũcoke tuone solutions cia maũndũ macio. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu tondũ no nginya tũcarĩrie family ndawa. True. Mũndũ akonganĩrĩria nerĩa nayo na mũtũrĩre ũkahũtha mũno. Nĩguo. Wa mbere njuge kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maritũ mũno mekĩke nĩ tũmarakara tũtũ wonaga tũhithe. Tũmarakara tũhithagwo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna rĩngĩ wona mũndũ nĩeka kaũndũ kanini na wakaira tũtwĩtaga tũbwe tũnini eka kaũndũ kanini ukona tote kumwira rĩngĩ ugaconoka kana ugetigĩra o ukamũkirĩrĩria na kũmũmenyerera ugaconoka rĩngĩ ngũmwĩra ũguo ayone ta ndamũhũthia nĩma nona rĩngĩ kana ugatua matua rĩngĩ makuona atĩ ndamwĩra ũhoro ũcio kũkua atĩa ugakorwo rĩu wĩna ciũria nyingĩ no ciũria icio itiramenyerera marakara macio mahumbagĩrwo rĩ marĩkia kũhumbĩrwo mahumbĩrwo mũthĩ mahumbĩrwo ma mweri ũyũ ũngĩ nĩguo marakara macio harĩa magatuthũkĩra nĩ makarehe ngahĩha mũno thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ kũrĩ na bata ona tũtarĩ tũragĩetha solution na njĩra njega mũndũ kwamba kwĩyũria tũbwe tũrĩa tũkaga mũtũrĩre-inĩ wake hathara ĩrĩa tũrehage tondũ especially kaũndũ kau ũraigua ngiuga gũkorwo wĩna guoya wa kwĩra mũndũ haha nĩ wahĩtia tondũ angĩ no nĩ tũkĩaragia nao mũndũ akoragwo rĩngĩ akĩigua guoya tondũ rĩngĩ mũndũ wake oigaga atĩ mũthuri wakwa ndũngĩmwĩra ona ndangĩgũthikĩrĩria ndarĩrĩkaga nderĩkaga nake mũtumia nake ũngĩ akoiga atĩ ũcio no ngĩmwĩra mũthuri akoiga ũcio no ngĩmwĩra ndatuĩkaga serious nĩ mũndũ ũraragia kaũndũ oro ũguo na ndangĩona tekĩte ũru rĩu koguo tondũ nĩ wamenyerire mũndũ ũyũ ndũigaga sorry mũndũ ũyũ ndetĩkagĩra mwarĩrĩria ũndũ ũyũ ũgagĩikara na kaũndũ kau ũndũ ũcio ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ ũgaikara tarĩ cancer ũkarĩaga ngoro ya mũndũ kahora kahora ũkarĩa rĩu ndagĩka ya mũico rĩ mũrimũ ũrĩa tũiguaga wĩtagwo cancer nĩ kũragaga ũragaga nayo cancer ya kĩhiko wona yatherema thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩhiko gĩthiraga ukaigua andũ nĩ matigara ukaigua andũ nĩ mamenana ukaigua andũ nĩ mambĩrĩria kũrumana nĩ maganĩra itĩo ũguo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio koguo marakara maciaraga cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kana ngoro-inĩ ya kĩhiko mũri ũrĩa mũnene wa kĩhiko ũgakorerera andũ acio matihotaga kũrorana rĩu nĩ mamenyeranire ona ũguo maikaraga rĩu ũguo kiundutho bora nĩ ndainũka gwakwa na ndinarara kũu bora nĩ ndakora nĩ kũrugirwo ũguo bora andũ marĩ ũguo na matinora rĩu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na shughuli na mũndũ na nĩkĩo kĩratũma bone nĩ ũndũ wa gũciara cancer ĩyo mũtumia agĩetha mũndũ ũngĩ na hau nja wa kwaria nake mũthuri nake agetha mũndũ ũngĩ na hau nja wa kwaria nake of which tiyo solution nĩguo Bishop andũ makĩendana nĩ ndũ no wendo we mũcacana ndũngiuga andũ acio nĩ magacoka mahĩtanie ona ngwĩciria andũ hiwo na andũ acio rĩrĩa macokaga kũhana ta mahũgũkanĩra andũ arĩa maramona makamaka mũno nĩkĩ gĩtũmaga hihi gwĩthia ũguo kana andũ makahĩtania tũmaũndũ tũtũrehaga andũ kũhĩtania tũingĩ andũ mahĩtanagĩria kĩ rĩu o ũrĩa twatarĩte andũ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ wothe ũraingĩra mũciĩ no nginya amenye atĩ mũtirethetwo hamwe mũtitũranĩtie hamwe no mũrĩkinya handũ ũkore meciria moyo ti meciria ma mũthuri meciria ma mũtumia ti meciria ma mũthuri na rĩu mũndũ angĩharĩria ta rĩu mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ nĩ eharagĩria akamenya nĩ ngũkora boss mwega kana mũũru nĩ ngũkora changamoto na nĩ ngũkora maũndũ mana rĩu nao andũ makĩingĩra ũhiki-rĩ nĩ maũroraga mwena ũmwe tu mwena ũyũ wa cama makarora ũrĩa gũgũkorwo gwĩ kwega wakorwo mũndũrũme aroraga ũrĩa rĩu ndigũcoka kũhũra nguo ũgagĩthiĩ ũhiki ũkona mũtumia nĩ onio kwara gĩtanda ndũgacoka kwara rĩngĩ mũtumia nĩ onio kũruta wĩra rĩu ũkamenya rĩu niĩ nĩ ndagĩa mũndũ wa kũndeithia na ona nyĩmbo iria cinagĩrwo mũhiki-rĩ ainagĩrwo nyĩmbo cia kũrora mũthuri ũrĩa rĩu mũthuri ekũteithio ũrĩa ekũrorwo ona rĩrĩa twathiĩ maruga-inĩ ma ũhiki ũkona mũtumia akĩonio ũrĩa arĩcanũraga mũndũ njuĩrĩ ũrĩa arĩmũroraga ũrĩa tũkua rĩkĩmũhũragĩra kondo ũrĩa arĩkuaga
mwena ucio ni uria mwega wohiki na gutire kindu gitari miena iri mwena uyu ungi uhithagwo ri niguo rehaga thina thutha-ini ti mwena ucio wa kwara gitanda mwena uyu uhithagwo ri na wiho ona twarega wiho niguo rehaga thina ugakora mutumia ndoe gucokia kiuria orio ugakora kana muthuri nake ndoe gucokia kiuria na kaingi kuringana na uria mandiko tuonete na twanona twi haha atumia maragiria athuri ao na ciuria matiaragia tari conversation maragia ta kiuria ugicokia kimwe agakorwo ni ategete gya keri ugicokia gya keri gigategwo gya gatatu riu muthuri agikorwo ndoe niguo atumia maragia ri eciragia ni wake muru na niguo mathondeketwo riu ugagikora hena uhoro wa guturania ngoro na ugakora mundu ndarahota kumenya ni ndiraturia uyu ngoro ni ndiramuiguithia uru ndeto icio ndaria ti njega na nigwenda kuga ati tariu agikorwo mutumia ni aratuire na aratake airitu mararagio muthenya magacia makaraniria akinya mucie ndamenyaga kwaria na mundurume tondu ekumwariria tari o muiritu arariria kamucarinji na ihenya kamucarinji akamwikiria kiugo kiritu acokie nake oyo akona ni ndacogothwo tukuonana riu nake agakimenya haha ni haro riu mundurume ucio ambiriria gwikanya mwitagwo na githungu defense agatuika defensive riu kiuria giothe ariuragio arikoragwo igite ngo to ni amenyire guku ni haro yekuo na riu mundu ucio kumuruta haro meciria ni haritu muno na mutumia murakari Biblia ni gwetagwo horo wake ikauga ati mutumia wa kibebe kaba mundu ehithite kona-ini ya nyumba gukira guikara nyumba ng'ima nene na mutumia wa kibebe nake mundurume ni kuri mundu toy kwaria aigwa mutumia uria ariria gakira na kaingi ndiyo niki gitumaga mutumia mwaria ri manyitagana na mundurume utara muhore no ngikora mundurume mwaria mutumia wake ona ngimugeithia ndahota gucokia ndoe kwaria riu ni twagirwo ni kumenya atiri twakinya mucii ri ni tukwenda twarie to mucii ndungirano utekwaranirio riu twakinya kwaria ri niho mundu akoraga uyu na ndamuiguithia ndaranyita uyu ndamwira uyu ndaiguaga riu gakora andu ni mambiriria gucogothana na ugakora riu mutumia na arathondeka maundu maria gucogotha muthio kahwa-ini nake muthuri kuria ri ugakora nake ni organize uria gucogotha riu magicemania ri maibite ri riu hau niho mugathuka niguo munga ni akorwo gweta horo wa marakara na ndiguma gwetete ona ni riria nguragia atiriri ate mundu ni oraga mundu endete mundu muturite mwihumbirite nake muringiti umwe mundu mwendanire nake na wendo wake wendo munene ugacoka ugakora ati no we gibindo umuthece ni ha kahimagaragara mamako makinyite hati mundu ni ekuraga nginya mundu endete na nitukoretwo twina maundu ta macio wa munga ni njui ni ugwitikania nani niguo marakara maya mekuhorerio niki na niki kireha marakara maya manene u ndakorwo ndoiga atiriri gutire kindu kiuru ta marakara mahithe marakara muimbike na ku undu uninagwo ni ngwataniro ya muthuri na mutumia uhoro ucio ugatuika ni ta wathira no ndunario toguo bishop aroiga uhoro wa communication mutinaraniria mutino ibora angikorwo nginya mwathani ugaga ukai tucireri muthuri na mutumia ni magirwo ni guikaraga thi makaria na magacira niguo na gukaga mundu wina urume ucio wa kurigiriria kwirwo mahitia maria namo tondu andu ingi mundu ndenda kwirwo mahitia make enda kwirwo ria geretie na gutire mundu ukoragwo Mr. Right guku thi guothe na nikio tuikaraga tugitagwo ni Ngai ukai tucire tondu ni amenyaga tutire perfect ona thini no riu uhoro ucio wa mundu gutuika ati o muthenya we ni urona we ukoragwo wi right that's yothe na kiria giothe waragia gikoragwo gikiega kiu ucio ungiaragia nikio kiuru na nikio githukagia muturire marakara macio ukona ati muthuri na mutumia ni maikara mani na kiumia
athuri ringi ni makoragwo ni tha akona mutumia ta akirire muno kuiganira ta akirire muno ta guguthukana rumetiaria muno no ni endaga kuigua gathauti kau to ni kia kugirire nige ona ru kuri urithie gwake basa kugirire waragie ku utegutinda ugikira muno ani atumia ni maragia ciugo nyingi na matituagirwo tondu metitwo maragie matari ahoreria a muci riu muthuri ona ni wakira agagucema akwira ni ona ndiekaga uguo rakare no menye ndiekaga uguo rakare agathondeka kiria mekuonana makirikia kuonana horo ucio uma wa marakara mundu urakoni ni utuku mundu agokira kihuha tumiruti twake horo ucio ni wathira ndunariririo ugekeka kiundu kingi kirahanana na kiria gigoka gigathikwo oro uguo niguo hau niho marakara macokaga riu gugakinyirira mundu ngoro-ini ni akoragwo na kabuku onokorwo ndwandikaga he kabuku wandikaga gakeandika muthenya muno kinjikona ngigwetha tukiaria ndugucenjia ugicoka ukiongerera undu ungi no ugicoka undu ucio wanjikite ukiongera he kabuku keandikagwo uguo muthenya uria gakaripuka na muno ngatumia ni maripukagwo niko muno ngatumia no riu thiko ici ni urarora kona rumene mararipuka muno tondu aripuka ri nake ni giko areka giko kiramakia andu othe ni tu maundu tu tuhumbiragwo tugaga atiriri kuhumbira uhoro ucio na ngwataniro ya muthuri na mutumia ri ihana ta wina giko kana thithino wo spray wihuhiririe kungiara spray hamwe na inyue munungaga uru muno to ni athira hinya mutukano wa thithino na giko kiria kingi giothe nayo marriage yatukanio kaundu gaka ihanaga ta yahurirwo spray ikiate ihorere maundu maria moima kuo mahorere no ni mborera riu mborera eno riria gugoka riua riria gugoka mutukanio wa maundu ethuranio guo mundu arutanie tubuku tou tuothe turoiga turutanio tuothe ikanungirira andu na ndakwira nginya tha icio uguo turaria heo iho mborera iyo ireruga ngoro-ini ya mundu tumura mborera iyo gwitene tene ni tene nikio tukoragwo haha nigetha tukoiga atiriri kingoro gitihotanaga aria kaba wiragwo wi mwaria muno na ni wona maitia muno no umenye u mundu ekite uruka nderigagwo tondu hari andu atatu mundu atangi mahitha mundu ndangihota kwihitha ni ekite uru nie no ndi justify kwi munga ndiekite ni njikite wega no ni njui ndiekite wega nie ni ndiwi ndingihitha ngoma na ngoma ni ri njaragiria na ku thiini kanjira no menye nduri right nake Ngai ni aranyona kanjira kai hau koguo ndingihitha andu acio uguo tondu kuri na andu tangihitha muturire-ini waku onakorwo ni kurarema kwirika wega ri reke gitemanio uhoro ni wario ni utige kwa spray niguo ya kihiko nie ni ngwenda kuigua ona bishop akiaria uhoro wa marakara twambe tukiurore ngwenda gika ciganona kaundu gaka ga kuiga marakara kana marakara riria moka thiini wa mucii tondu no marehe ugwati tondu na arega kuraga mundu ni wagia kironda kia ngoro na mirimo mingi irarehwo ni undu wa maundu macio bishop riu undu uria ingiuga ni atiriri thiini wa kirikaniro heri twatiriri Petro wa mbere ithatu muhari wa mbere inyue atumia athikagirai athuri anyu nigetha ona wakorwo hari utaiguaga uhoro ni kugaruruka ni undu wa wathiki koguo uria arume tuthondeketwo ri mutumia ungimwireheria girathi ino arekweheria nduneheria girathi ino ria gatatu ri mundurume negwakana mwaki to tuthondeketwo atiriri mutumia wendo uria tuonagia ri ni athika mundurume ndanyitaga muno wendo wa kuhutahutio niwe uhutahutanagia mundurume anyitaga wendo wa gwathikirwo nake mutumia ri angiona nawe nduramuthikiriria uria arauga ri ni atigaga athika riu no nginya giakana mwaki riu ukona mundurume ni ambiriria marakara o kahora koguo ndirathikirwo especially mundurume ucio angikorwo ni andikite kamundu tauni ri kamuiritu ri gakamwathikira kera tandehera kina gakaguthuka gakarehe nuona mundurume ucio ni agakunyita uyo aranjathikira tondu wa mushara uria nake ni mutumia nigetha njathikire ri hari kindu ngukorwo njikite nigetha nake athike no ithu athuri twendaga mutumia athike ona wikite uru ona wikite atia athike na watumia tondu ni kindu ki muoyo ri ni mutumia muoyo
ugia agigwathikira ri ni ta kuriha akoragwo nake akiriha to hari undu wiki wikire no ri mundurume ni endaga mutumia athike gutari undu wikite na ikio twendaga ku balance ungiona mutumia waku ni muremi hena handu hari undu nawe wikite nigetha areme na kaingi hari hatumaga mutumia areme ri ni ungikorwo ni urenda wathikirwo no ndurenda gwika majukumu maria ohetwo thiini wa nyumba ta ma kugura nguo ma kuriha nyumba ma kuheana mbeca ma gwika atia agikorwo ndureka ri nawe urihagirio erihagiria na kwa gwathikira amenya endaga mai ma gwithamba thaa 5 akarega kurehe no ri uragwaji ungia kumenyita ri marakara nimo megugucina ithe ndui nyendaga mai thaa ici ithe ndui thiaga wira thaa ici no mutumia akaga cigo cia ukwira atiriri ndirereheria tondu riri ni ku boycott nawe ndwikite ona no koguo riu nyumba ni hari njindano iyo neyo njindano ri hitho-ini muno no ni maroho maracindana meri waga gwiko na ndi gwiko koguo ungiona mutumia urathikira muthuri wega nawe rora niki ararihwo nakio ni ati arekwo nigetha athike tariu agikorwo mutumia ni mwaria kaingi mutumia mwaria enda guthikiririo tugaga enda guthikiririo ta ithaa rimwe o muthenya guthikiriria ugage niguo gwathire na riu no athuria thiko ici ri me thimu-ini matirenda kuigwe ati atwa kwaria kama ni ndeto cia neighbor ndikwenda na mutumia afya yake yumanaga na gukwira uria kuhana tondu mutumia niwe ugitagira ciana koguo ni athondekirwo ni Ngai ena kindu thiini wake gĩa kumenya jirani uria guothe kuhana no hikitie u no urathukirie mucie na ndeto icio ciothe ni ethaga murata angira na ni muthuriwe agakora ihiga ritangiigwa ndeto riu ageria gutheca ihiga riu maita mere matatu ri akarega kuruga ngima no mahitie ndarauga atiriri ni ndirakwirire uhoro wa jirani urarega kuigwa ndikuruga ngima kono ari uguo gutingigia marakara no riu nake ndagiaria arenda understand body language itari na ciugo na atumia ni expert mwena ucio ni marutitwo ni mobiro mahana uguo mutumia kaingi akwaragiria na atekwaria mmoja kwa mmoja tariu agakuruga cai akamenya ni ukumenya gutiri cukari nake mundurume akauga wedio ni ati hanaga ndunaruga cai gutakiri cukari no wona ndaraugite riu language iyo ni arume matanyitaga ria mwico akagwa mutumia kwenda kuhurwo ruhi na riu wa muhura ni athuka kwi mbere tondu ekwirihiria na tundu tunini tugutuma oguruke ringi ni aringire mwana niguo kana wa mwira ni ngwenda guthie wira thaa cigana ona akarega gugwita no ni kwaria araria na njira ya gukira etagwo miario ikirite na language iyo niyo mutumia ahuthagira tariu nituge atiriri mutumia ni arenda kuonio wendo ni muthuriwe no ahote kumwira nyonia wendo no hari undu egwe language icio ni atumia mahetwo ithe tukienda undu tuga street no mothe ndirona wi mwega muno ndirenda no mutumia no athire agere mbere yaku eke undu akwaririe wega akaribwo ko ataranyita uria ndiramwira riu ndeto message iyo communication iyo niyo akoragwo na atumia na koguo ngiona mutumia waku ni wamwitia kindu warega kurehe wamwira rehe kinarega wamwira rucio ne gwenda undu ari handu ndina wira ungi ni communication yarakwira arinde to unjikite na matingicenje ka bishop uguo nikuo mombitwo niguo mombirwo koguo athuri magirwo ni kumenya uguo athuri magirwo ni gutuiria mutumia ni ati arauga undu uyu arega ri aranjira atia haya mutumia wakwa ni kiranguo nguhi ni ati arauga mutumia wakwa ndaratindanira na njuiri niki arauga riu uguo ni gwigitara arume men mundu ni endaga kutumira ritho guthoma mutumia ni ati arauga tondu atumia matiaragia ndeto ta icio mutumia aragia ndeto na njiro tanginyita riu koguo ahuthagira language koguo kana karia wendete ni agoga kunya mbere yaku no niwe arariria riu nayo kamuri urakunyira mwana ki no niwe ukugeragia kwariria tondu wendete baby muno ri ni akunywo unyita communication atumia tafarira twiriga haha ri athuri manjigie kuga ati atumia ni metuaga kana ni mara overreact ogo muthuri aiga ati ukona ni kuyo muthuri akiugo cio ni wana
Ona ucio ni wana kana muthuri da understand ona arona tari gwitua mutumia aretua language ino communication ino tondu basi communication ikiri na thina hihi kana ona ko ni wagika ugaki overreact na ndirerwo ni murekeri wakwa tugukorwo tugicokia uhoro ucio tugicoka gucokeria thiini wa itena riri na mwererori wakwa no uthii na mbere na ukinjariria namba-ini ya 2112 na twacokeria ikereka-ini ringi ni tugukorwo tugikioya namba thimu kuhitukira namba iria ugukorwo ukiheo hau gicicio-ini giaku na ndugaithie kuraihu maundu ni maingi maria tugikuhaririirie.